Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakwambararia muno we kigongona githeru we utacenjagia no tagarurukaga Gukumia, kumbura, gucokia ngatho na kwiiturura mbere ya Ngai witu. Ithuothe twitikire kwinyihiria Ngai na ithuothe twitikire kumirania ngoro na Ngai nimo maundu maria maturehaga hakuhi na Ngai. Uguo nagerera mathina-ini mothe maria agereire thiini wamo ageragira ni tondu kiugo kia Ngai gi thiini wake. Nyitanira na Bishop John Githire safarira-ini ya mahoya marucini o muthenya wa kiambiriria nginya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rucini guku gwa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyure twanira mutheru ubore uira wa gaturume korete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni iria iuaga igathie ikaingĩra mũtego-inĩ igate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa rĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garuruke thikiurio thakame ya mundu ucio witete na uthurika muthenya na utuku ndinogaga ngimuthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie yana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩra mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngorete gwĩtigĩra.
Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
twara mwitwa naria magatu masabio ni andu matikoerwo rikanari. kubathi ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio
ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa
mutwe momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momireirie muno marute andu njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022 nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arohewo ũgoci. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na nĩ warahũrĩtwo nĩ hinya wa Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday na twĩho na ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakenio nĩ Ngai na ngakenio nĩ hinya wa Ngai. Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na Ngai witũ agũtoranĩrie mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai irogĩa igũrũ rĩaku na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Ndĩna hinya wa Ngai nĩ kũmenya anjarahũra nĩgetha ndĩmũgocithie, anjarahũra nĩgetha ndĩmũinĩre, anjarahũra nĩgetha ndĩmũgathĩrĩrie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nawe warahũrwo nĩgetha ũgocithie Ngai, ũmũinĩre, warie kiugo gĩake na wĩhokeke ũtungata-inĩ wa Ngai. Kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ũkorwo wĩiguĩte ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe,
twire Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake, twire Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa tha icio ciake nĩ itũkinyĩrĩire. Nĩ ũĩ ona kwarahũrwo nĩ Ngai ũtarĩ handũ haragũtura nĩ kĩama? Nĩ ũĩ ona kwarahũrwo nĩ Ngai wĩna handũ ha kũroka nĩ kĩama kĩa Ngai? Ona kana wĩna ũndũ ũreka nĩ kĩama kĩa Ngai? Ngai witũ akũrathime mũno. Nĩ wega ũtaũkagwo nĩ ciama na morirũ iria Ngai akũringagĩra rũcinĩ, hwainĩ, mũthenya na mathaa mothe. Tondũ o mũthenya wakĩa ririkana nĩ kũrĩ andũ me itanda-inĩ mena ruo, ririkana nĩ kũrĩ angĩ me tũburi-inĩ, ririkana nĩ kũrĩ angĩ makuĩte, ririkana nĩ kũrĩ angĩ arwaru, nĩ kũrĩ angĩ mena mathĩna matiganĩte. We wona wĩna ũgima wa mwĩrĩ na wĩ hau ũgĩthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, wĩ haha ũgĩthikĩrĩria mũgambo wa Jehova, ĩra Ngai nĩ thengio. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, nĩkĩo agũtoranĩirie nĩgetha ũmũgathĩrĩrie na ũmũhunjie na ũmũinĩre na ũmũtĩe na ũmũkumie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, tũgĩe na ihoya rĩa gũcokeria Ngai witũ ngatho, tũmwĩra nĩ thengio tu na nĩ mũtheru, tũmwĩra nĩ thengio tu na nĩ agĩrĩire, tũmwĩra nĩ thengio tu nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũkũheo rwĩmbo o harĩa mũndũ arĩ, wĩtĩkĩre gũcokeria Ngai ngatho, wĩtĩkĩre kwanĩrĩra ũtugi wa Ngai, wĩtĩkĩre kwambararia Ngai ũyũ, tondũ Ngai ũyũ nĩ atũhotanĩire, Ngai ũyũ nĩ atuĩkĩte maũndũ mega, Ngai ũyũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Ngai ũyũ nĩ ekĩte maũndũ ma kũgegania. Na nĩ ũĩ Ngai nĩ akũguũrĩirie thũ ciaku ũrĩa ibangaga. Ngai nĩ akũguũragĩria mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo nĩ thũ ciaku. Cokeria Ngai ngatho, tondũ Ngai ũyũ ũtahithaga mũndũ wake ndundu nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũyũ ũtahithaga andũ arĩa endete ndundu nĩ Ngai mwagĩrĩru mũno. Mwathani arogocwo. O kĩroko o kĩroko Ngai agũthagũthaga mũndũ wake akamwĩra ũkĩra, nĩwona ũyũ arabanga ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, rũgama mwanya-inĩ. Nĩwona ũũ arenda gũkũgerithĩria haha na haha na haha na haha na haha. Gũtirĩ Ngai mwega ta ũrĩa twaragia ũhoro wake, tondũ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatũhithaga ndundu. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngenda gũkwĩra nĩ wega gũcokeria Ngai ũyũ ngatho, tondũ na mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, o ta ũrĩa mũndũ akoragwo na program ya maũndũ, Ngai nĩ akoragwo na program ya kwega kũnengera ũbangĩirwo ũũ nĩ ũyũ na ũyũ, ũbangĩirwo ũũ nĩ ũyũ na ũyũ, ũbangĩirwo ũũ, ona ũkamakaga. Ona kũngĩ ũkoragia Ngai haiya ona ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũtugi, ariũ na arĩ ithe witũ. Umĩrania ngoro na Ngai na wone rũgendo rũgĩkũhũthĩra. Nĩwona ũmũthĩ ũkũbangĩte gũthiĩ harĩa TRM, harĩa Thika Road, ndũgatinde ũgĩthiĩ, garũra, kũbangĩtwo ũũ na ũũ. Nĩwona ũmũthĩ ũkũbangĩte gũthiĩ Kiambu Road, ũgereire hana-ĩ, garũra. Bwana asifiwe sana, tondũ nĩ Ngai. Nĩwona ũmũthĩ ũkũbangĩte gwĩka ũndũ mũna na mũna, ta cenjia hani, ũcererwo hani, tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ ndahithaga andũ arĩa ake moimananĩtie ngoro nake, na ndahithaga andũ ake ndundu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ akũbangagĩra program yake, na ũngĩtuĩka wa kũrũmĩrĩra program ya Ngai, Ngai arĩkũhĩtithanagia na thũ yaku na ndagĩka 2, ageraga haha thaa 4, na tondũ nĩ ciaigua nĩ agũcerithagĩria, cigaikara hau igacerwo ndagĩka 2 ũkaga gũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Ĩno nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũkagĩra kũmathia. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũkĩraga kũrongoria rũcinĩ rũrũ. Nĩ ũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ Ngai ũyũ. Ndũkanaire kĩroto ũrotaga, ndũkanae kũira kĩoneki wonaga. Bwana asifiwe sana. Ona ndũkanagĩte karoto. Ngai nĩ Ngai, na Ngai ageraga njĩra icio, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana.
Ngai etikiraga kuoya program yaku nigetha gutigithukanie na morito maria mabangitwo ni thu. Ngai nioyaga program yaku na nikio uigua tukiuga maundu mothe mekikaga kwa wega kuri aria metikitie Ngai. Kiugo kia Ngai gutiri hindi kingirira thi to ni kiugo kia mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Mubango waku ikia Ngai mubango-ini waku nigetha kiugo kiria gi thiini wa ibuku ria Isaia kihinge. Ndukahane andu aria maikurukaga Misiri matahoete rutha, matoretie kirira kia Ngai. Tuthie Misiri na ni kuikaine Misiri ri ni kwa biashara njuru, ni kuo hoi wa mihianano, nawe no kuma na thutha na andu kuria ri ni kuo riu kuratigia. Kuria ni kuo tugiraga kateni, uria niguo bururi ria tugiraga kateni citu, niguo tugiraga ite, niguo tugiraga indo citu. Ugaikuruka Misiri utahoete Ngai kirira, ukagerera ruo-ini, ukagerera mathina-ini, no Ngai witu no muhotani. Ariu na ari ithe witu, hoyaga kirira kia Ngai, iraga Ngai ni ngwenda uhe program yaku ya o muthenya o muthenya. Ngai witu ni mwihokeku. Tariu na riria mbara ciarituha muno, ithuĩ na rĩngĩ twĩikagia mbara-inĩ ingĩ, to Ngai nĩakoragwo agũkanĩtie ũmũthĩ rĩ, koma, hurũka. No we tondũ wa kanua nĩ ũgũtiga kanua, ũgokĩra na tũkũtũkũ ciaku, aca, relax. Gĩa na ihinda rĩa gũthikagĩrĩria Ngai, gĩa na ihinda rĩa gwetagĩrĩra confirmation ya Ngai maũndũ-inĩ o mothe. Bwana asifiwe sana. Ngai witu nĩ arĩ tha na andũ ake, na ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ Ngai witu no agũtiganĩrie. Aca, Ngai witu ndangĩgũtiganĩria. Ona rĩrĩa wagerera ruo-inĩ, Ngai witu ndangĩgũtiganĩria. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũcokerie Ngai ngatho na twĩre Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus thĩ yothe handũ kĩarũma. Haleluya. Wĩre Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai arekereirie. Na ndĩrakwĩrire watua kũhoera tiga kuga ndungata ĩno Ngai mĩteithie, njĩtana rĩtwa korwo ndũrairio ngoro nĩ niĩ. Watua kũhoera Reverend Rachel tiga kuga mwarĩ wa ithe witũ ndungata ĩrĩa yaku ya mũhĩrĩga wa Sara, mũgwete rĩtwa Rachel wa Ngarĩ, Mwathani arogocwo wa Kuria, ona mũgwete Mary Rachel wa Ngarĩ, ona ni ngweta Mary John Gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha kumenyeke nĩ ndungata ĩrĩkũ ũrahoera. Kĩrota gũguo atĩ ũgĩthiũrũrũkaga hau, ndungata ĩno Mwathani ũmĩririkane. Ĩhĩ, twanengerana Rachel wa Ngarĩ moko-inĩ maku Mwathani, twanengerana John Gĩthirĩ moko-inĩ maku Ngai, twahera mawĩhia na mawaganu make, twahera mawĩhia na mawaganu ma Rachel wa Ngarĩ, twanengerana kĩgongona gĩkĩ ũmanengerete moko-inĩ mao gĩa Theophilus. Mwathani arogocwo. Theophilus TV, Theophilus Church, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Tanja na majina. Ndatua gũkũhoera reke njige kuga mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa. Nĩ Eleni Mũcene Mwathani ndĩrahoera, nĩ Mirika Gĩtaũ ndĩrahoera, nĩ Jane Ndũmbi ndĩrahoera, nĩ Waithĩra ndĩrahoera, nĩ Njoki Rahabu Mwathani ndĩrahoera, Jane Mũhũthia nĩwe ndĩrahoera, nĩ Mũndĩritũ nĩwe ndĩrahoera, ndĩrahoera Mĩrĩgĩtũ, mwĩte na rĩtwa rĩake. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanengerana Benedicta Ndegwa moko-inĩ maku, ndanengerana Margaret Wairimũ moko-inĩ maku, ndanengerana Lois Ndamaiyũ moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihinda nĩ ikinyu twage gũtũũra marima mũno, tumĩrie mũtwe nigetha kũmenyeke ũrĩa tũtariĩ na ũrĩa tũhana. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũbatiĩ kũmenyekanaga nĩ wona ũrĩa Sara wanja ũrĩa ndainamagĩrĩra mĩhianano, githĩ mũtimenyaga iahoia mĩhianano? Iwe nĩ ũmenyekaga ũhoyaga Ngai ũrĩkũ? Nĩ wona ũrĩa Milka Gĩtaũ ũrĩa ndahoyaga ngai cia Baali ainamagĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo? Nĩ wona ũrĩa Faith Mercy ũrĩa ahoyaga Ngai mũtũũra muoyo? Nĩ wona ũrĩa mũtumia mũirĩtu ũrĩa mũthaka mũirũ ũgwĩtwo nĩ Mũndĩritũ ahoyaga Ngai wa Isiraeli? Bwana asifiwe sana.
githe mutiui nginya andu aria mari aikundi iria itari njitikirie ni thirikari kacio mumamenyaga niki. Bwana asifiwe sana. Uria ni Spora Guru uria ri ainamagirira Ngai mutura muoyo. Mwathani arogocwo. Uria ni Githire wa Nding'uri uria ri ndendaga itheru na wira wa Ngai. Kiama gitu ni kimenyekane. Haleluya. Kigongona gitu ni kimenyekane. To tutietukania Ngai na tutikogoca mihianano ariu na riithe witu. Bwana asifiwe sana. Uria ni Sarah Chosen uria waigua kiita taritwa riu Chosen nima ni muthure. Ndakwira ndendaga itheru na Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uria ni Loisi Ndamaio ahana Ndamaio icio no na Ndamaio muti wa Mutamaio ndakwira maguta maria me thiini wake ri. Haleluya. Tondu ni Ngai. Niwe riu no nginya utue matua ma kurugama wega na kurubirira uthamaki uria wi thiini waguo. Uria ni Ellen Muchene ucio ri we ahana ritwa riu riake aragia cia iguru ndaragia cia thi. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno tondu ni Ngai ariu na ari aithe witu. Uria ni Lilian Njeri ni Ngai. Niwe ni kuri kundu ngitwo na ndwiro muhoithie tondu wikaine ta murubiriri wa uthamaki wa Ngai. Wikaine ta munyui wa twaini mumemerekia wa njuku. Itura rikuya atia. Bwana asifiwe sana. Itura rikuya atia. Itura niriyo ni wahonokire ne kuma irima riu thiini wario thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru. Uria ni muthuri uria witagwo John ucio ni muhonoki. Ndendaga itheru uyu gwitwo Loisi Muthoni ndendaga itheru. Bwana asifiwe sana. Ni urutagirwo uira to uria wanarutira andu uira. Nona mwanake uria wang'ania ni wa gikundi kiria gitari gitikirie ni thirikari. We tondu giaku gikire gitikirie ni thirikari ri urehitha niki kihonokio. We tondu giaku ti kihithe ri uretikirio niki tondu kiama giaku ti gikanje ri kina marua nginya mathe na maiguru ri urehitha niki umenyekanaga atia. Worotagwo ni andu makoiga ate uria no muhahe mutheri ndari undu atari uyu aya they are good for nothing. Asa rekei tucenjerio riu wira na gukunja ni andu. Ndirakimenya atiriri. Bwana asifiwe sana. Ndirakimenya atiriri wina kiugo thiini waku. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Wina kiugo thiini waku tiga gukihitha. Tiga gukihitha. Anrira na uge Jesu ni Mwathani. Ni ihinda ritu ria kumira. Tiga kuria ewe thia kanitha ku. Ithiru tutimenyaga kana ni Theophilus kana ni nako twaingirira online asa tua matua tiga gututukania. Tua matua mega na marumu. Watu wa gutwika mundurume twika mundurumeki. Watu wa gutwika njamba twika njambaki. Bwana asifiwe sana. Riu ri ithu tukiraga o iria yakinya mbere. O iria yakinya mbere ni niyo riu hingagiragira tondu tutu tukanitha twa radio twingi we tiga gututaraniria na tu tamukauge no ni thomaga Theophilus Church de bururi-ini wa Kenya de Theophilus de mu Theophilus de munata wa Ngai de bururi-ini wa nanja de mu Theophilus. Bwana asifiwe sana. Na dietukania. Haleluya. Digutukania Ngai wakwa. Tua matua mega na marumu ma kwimenya giki ni kiama kiheanirwo iguru na ni registered murata wa Ngai.
wĩtĩe nakĩo na uge niĩ ndĩ mũrata wa Ngai na nĩkĩo ndoka gũkwĩra atĩrĩ we nĩ twamenanĩte twĩ thukuru tũkĩmenana tuona aca rũmena nĩ rwathirire arata Ngai ti akũmenana. Bwana asifiwe sana. Arata Ngai nĩ agũtũra mendanĩte na manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Haleluya. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Githĩ tũtiathomire tũkĩigua ndeto icio cia kanua rĩ, no ngĩndirikania harĩa twathomete na ngĩmũtarĩria ũhoro wa ndeto icio cia kanua, ngĩkwĩra nĩ maũndũ makoragwo metĩkĩrĩtio nĩ Biblia. Haleluya. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega. No ngĩririkana nĩ ha twathomete ndeto ici twambaga kwaria rĩ, ndũkone tarĩ mũhuhũto, nĩ ithikagĩrĩrio nĩ andũ mũno na nĩ macinyitaga mũno. Nĩguo ndakwĩrire ona mũndũ no ariganĩrwo nĩ harĩa tũgũthomete, no aririkana kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ ona nona tondũ nĩ mwambire kwaria ndeto icio cia kanua na nĩ njega mũno ũtekwaria matũhũhũ, ũkĩaria kiugo kĩgima kĩa Ngai, ũtekwarĩria kĩama gĩaku matũhũhũ. Wewe wa mwaki ũrĩkũ? Wewe wa mwaki wa Theophilus? Niĩ ndĩ wa mwaki wa Theophilus, witũ nĩ ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo tuingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengio, twambararie Ngai ũyũ, twĩre Ngai ũyũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ nĩ mwagĩrĩru, tũcokerie Ngai ngatho. Ithe tũtiambĩrĩirie mũthenya wa Tuesday, githĩ Monday ndiakomire? Nĩ ũĩ nĩ kĩama kĩa Ngai na ngĩkwĩra niĩ ona ti kũrwara na ti mĩtambo yuma na thĩna, no ngeririe gũkĩria mũtongo ndaigua ca. Ona Ngai gũkũhe hinya wa kũhota gũka na gũka kwĩra andũ Jesu nĩ mwathani, nĩ Ngai, nĩ kĩama, nĩ hinya wa matu-inĩ. Ũguo onaga Ngai wa kũringaringa, ona ũcereirwo ndũkamakage mũno, ĩraga Ngai nĩ thengio. Ĩno nĩyo ndagĩka ĩrĩa wona nĩ njagĩrĩirwo gũkĩra nĩgetha ngũthathaiya na ngũgoce. Ngai ũrote ona ũrokumio, no ndũgakĩmenyere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Tuingĩre mahoya-inĩ ma gũcokeria Ngai witũ ngatho na tũmwĩra nĩ thengio, na wĩtĩkĩre gwĩtia program yaku ya ũrĩa ũrĩtwaranaga na Ngai, tondũ waga gwĩtia program nĩ ũrimagaraga ũgakoraga thũ ikuoheirie mĩrango-inĩ. Waga gwĩtia program ya Ngai nĩ ũrĩthiaga thoko ũgatũngana na arogi na ahũri maraya na ahoi mĩhianano, na nĩ ũtanetia program ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Wathani wa
ikũmi ndakunengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno Bwana asifiwe sana. Turi o mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Humbũria naniĩ ibuku rĩrĩa rĩgũtũtongoria mahoya-inĩ thĩinĩ wa Thaburi 29 tũkĩraha Jehova na tũkĩambararia Ngai ũrĩa twendete. Thaburi 29, Psalms chapter 29 verse 1. Nĩ tũgũthoma yothe to ti nene na tũkwamba tũthome na ũthikĩrĩrie tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nake mwandĩki athiĩ agĩtwandĩkagĩra o fasi o fasi. Psalms 29 verse 1, Psalms 29 verse 2. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: Lahai Jehova inyuĩ ariũ a Mũrungu. Lahai Jehova atĩ nĩwe wĩriri na hinya. Lahai Jehova
inyuĩ ariũ a Mũrungu, rahai Jehova atĩ nĩwe wĩriri na hinya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrerwo tũrahe, Jehova. Na tondũ tũrĩ ariũ a Mũrungu, rekei tũrahe Jehova, tondũ nĩwe wĩ hinya na nĩ arĩ riri. Mwathani arogocwo. Rekei twambararie Ngai witũ, tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ riri. Kamũra-inĩ ga kerĩ, rahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩĩtwa rĩake. Thaithai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Thaithai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Ndũkae gwĩtigĩra kwambararia Ngai ũyũ, tondũ nĩ wĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Wĩna ũgemu wa ũthingu, wĩna ũgemu wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo tũtigwĩtigĩra gũthaitha Ngai ũyũ, tondũ nĩ twĩgemetie na ũgemu ũrĩa wagĩrĩire. Tũtigwĩtigĩra kwambararia Ngai ũyũ, tũtigwĩtigĩra kwambararia Jehova, tondũ nĩ twĩgemetie na kiugo gĩake. Nĩ twĩgemetie na ũthingu wake, nĩ twĩgemetie na ũnene wake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kamũra-inĩ ga kerĩ njokere, rahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩĩtwa rĩake. Rekei tũgane riri wa Jehova, tũgane riri na mawĩko marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Twambararie Ngai, tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na tũthaithe Ngai ũyũ twĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru wake, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Raha Jehova o harĩa ũrĩ, ambararia Jehova o harĩa ũrĩ, nenehia Ngai ũyũ oro harĩa ũrĩ, nĩ tondũ rĩĩtwa rĩake nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Nogemie na ũgemu ũrĩa Ngai witũ agemete naguo, riri ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo, tũtigwĩtigĩra kwambararia rĩĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatatũ. Mũgambo wa Jehova nĩ kũgamba ũragamba na kũu iria-inĩ. Mũrungu ũcio wĩ riri nĩ hĩndĩ egũkĩruruma, o we Jehova akaruruma kũu igũrũ rĩa maaĩ maingĩ. Rĩrĩa wagerera njũĩ-inĩ itiĩkũrindania, tondũ Jehova nĩ ekũrarama igũrũ rĩa maaĩ macio. Arutwo a Jesu Kristo me gatarũ-inĩ thĩinĩ wa Mariko 4:46, okorwo ndirahĩtia, makũmbĩ magĩa, riri wa Jehova ũkĩrarama makũmbĩ-inĩ macio, ũkĩrarama huho-inĩ icio, nĩ tondũ nĩ andũ ake me thĩinĩ wa gatarũ-inĩ kau. Ngai witũ arotĩĩo mũno. Jehova nĩ ekũgamba na kũu iria-inĩ nĩ tondũ waku. Jehova nĩ ekũruruma na kũu iria-inĩ maaĩ-inĩ nĩ tondũ waku. Araramĩre maaĩ macio makireki ũtuĩkanie. Araramĩre maaĩ maya ũtuĩkanie nĩ tondũ wĩ mũndũ wake, nĩ tondũ wa riri ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo, nĩ tondũ wa ũtheru ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo, na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo. Mwathani arogocwo. Atĩ Mũrungu ũcio wĩna riri, Mũrungu ũcio wĩ riri nĩ hĩndĩ egũkĩruruma, o we Jehova akaruruma kũu igũrũ rĩa maaĩ maingĩ, na ndamake na ndanogio nĩwe. Nĩ ekũrurume thĩinĩ wa maaĩ nĩ tondũ waku, wona wetĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrĩ na ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nginya na mũthiro wa maaĩ ithuĩ Jehova ndekũreka tũninwo nĩguo, nĩ tondũ nĩ ekũruruma, nĩ ekũrarama. Bwana asifiwe sana. Oige maaĩ maya matikũrindania mũndũ ũyũ wakwa mwamũre, matikũrindania mũndũ ũyũ wakwa wĩna riri wakwa, na mũndũ ũyũ ũnjĩtigĩrĩte, mũndũ ũyũ wĩna ũtheru wakwa, mũndũ ũyũ ũhingagia maathani makwa 10. Maya maaĩ matigũkũrindania. Jehova ekũrarama thĩinĩ wa maaĩ macio, na nĩ kũhorera mekũhorera. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga kana. Mũgambo wa Jehova wĩna hinya,
Mũgambo wa Jehova nĩ mũkaru o gũkara. Mũgambo ũyũ wa Jehova wĩna hinya na ndũrĩ kũndũ ũtekũiguĩka harĩa mũndũ wake mũthingu arĩ. Mũgambo ũyũ wa Jehova nĩ mũkaru na gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũgambaga kana mũgambo ũngĩ umaga mũgambo wa Jehova ũkiuma. Na umaga nĩgetha ũkũrũĩrĩre, umaga nĩgetha ũndũĩrĩre, umaga nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Ũguo mũgambo wa Jehova nĩ mũkaru. Mũgambo wa Jehova nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho tondũ mũgambo ũrĩa tũthikagĩrĩria nĩ mũgambo mũkaru, nĩ mũgambo wĩ hinya mũingĩ, nĩ mũgambo ũrĩ ũtorania mũnene, na nĩ mũgambo wa Jehova Ngai mwene ũhoti. Nĩ mũgambo wa Jehova Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, na nĩ mũgambo mũkaru mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo wĩna hinya mũno, nĩ mũgambo ũkũiguo ona nginya gĩthaka-inĩ twathoma nĩ tũkũigua, ona nginya mĩtĩ-inĩ ya Lebanoni nĩ ĩkũigua mũgambo ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndũkamake nĩ ruo-inĩ rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo kana mathĩna marĩa ũrona. Mũgambo wa Jehova nĩ ũkũiguĩka ruo-inĩ rũu na ruo rũu nĩ rũkũhorera. Mwathani arogocwo. Cokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Cokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na mũgambo ũyũ wa Jehova wĩna hinya na nĩ mũgambo mũkaru, nĩ mũgambo wĩna thayũ, nĩ mũgambo mũkaru o gũkara, nĩ mũgambo wĩna riri wa Ngai, nĩ mũgambo wĩna ũhotani. Na ũraiguĩka nĩkĩ? Ũraiguĩka nĩ tondũ waku we harĩa thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, mũgambo ũcio nĩ ũkũiguĩka na nĩ ũgũka kũhoreria. Na gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũkĩrĩte mũgambo ũyũ wa Jehova. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatano maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Zaburi 29 verse 5, mũgambo wa Jehova rĩ unaga mĩtarakwa. Ĩni Jehova nĩ oinangaga mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanoni. Mũgambo wa Jehova ona rĩrĩa wĩ gĩthaka-inĩ, ona rĩrĩa wĩ mũtitũ-inĩ, nĩ ũrekaga mĩtarakwa ĩyo ya Lebanoni yunĩkange nĩ tondũ waku. Nĩ atuaga mĩtarakwa ĩyo thigari cia kũreka ũhĩtũkĩre mũtitũ-inĩ ũcio. Gũtarĩ nyamũ njũru ĩngĩkũhutia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nyamũ njũru na mĩrimũ citingĩkũhutia tondũ cionaga ũgĩakana mwaki. Nĩ tondũ rĩrĩa wĩ gĩthaka-inĩ, rĩrĩa wĩ mũtitũ-inĩ, Ngai nĩ arekaga mĩtarakwa ĩno ya Lebanon either yunĩkange kana ĩhande nĩ tondũ waku. Mwathani arogocwo. Ruo, mathĩna, mĩnyamaro, thĩna wa ng'endo iria ciothe wananyita na iria wanoimagara, tongorio nĩ Ngai, tondũ Ngai nyamũ njũru na mĩrimũ iria ciĩ thĩinĩ wa thĩ, iria ciendaga kũhotomia rũgendo rwa mũndũ wa Ngai, Ngai witũ nĩ ekũrekereria mũgambo wake na nyamũ icio ikirie tũnua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũyũ nĩwe unangaga mĩtarakwa ĩno ya Lebanon, nĩwe ũrekaga mĩgambo nginya ya mĩtarakwa ya Lebanon yunĩkange tondũ nĩ Ngai. Mũgambo wa Jehova ndũrĩ handũ ũtekũreka ũtuĩkanĩrie we, tondũ ũigĩtwo hau nĩ Ngai ena gĩtũmi gĩake. Wĩ hau ũgathe Ngai, wĩ hau wambararie Ngai, wĩ hau wĩnyihĩrie Ngai nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wake. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatandatũ. Ona gũtũhatũhia akamĩtũhatũhia ta gĩcaũ, irĩma icio cia Lebanon na Sirioni igagĩtũhatũha o ta gĩcaũ kĩa mbogo. Irĩma icio itũhatũhaga nĩ tondũ wa mũgambo wa Jehova, na itũhatũhaga ta gĩcaũ kĩa mbogo. Mũgambo ũyũ wĩna hinya, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ndũkae gwĩtigĩra tondũ mũgambo wa Ngai wakwĩra umagara umagara. Waigua mũgambo wa Jesu Kristo ndũkae kũmia ngoro. Waigua mũgambo wa Ngai ũgĩkwĩra thiĩ, ĩtĩkĩra gũthiĩ tondũ nĩ mũgambo wĩna hinya, nĩ mũgambo wĩna ũtorania. Ndũkae gwĩtigĩra mĩgambo ya ma-diviners, ndũkae gwĩtigĩra mĩgambo ya arĩa makuohagĩria njĩra-inĩ, ndũkae gwĩtigĩra mĩgambo ya ahoi mĩhianano arĩa mendaga kũhotomia mũgambo wa Ngai. Igua mũgambo wa Ngai no kũrane mũgambo wa Ngai. Angĩkorwo irĩma nĩ ciguaga mĩgambo ya Ngai na ikamĩkũrana, angĩkorwo mĩtĩ ya Lebanoni nĩ iguaga mĩgambo ya Ngai
mugambo wa Ngai nega kurana miti wega kurana uyu ni mugambo wa Ngai witu miti ni wega kurana uyu ni mugambo wa Ngai witu irima icio igakurana uyu ni mugambo wa Ngai witu irima igakurana mahiga magakurana uyu ni mugambo wa Ngai witu onawe kurana mugambo wa Ngai na ndwitorio ni uru uri urithi ni tondu no wakurana mugambo wa Ngai ni wega gucokeria Ngai ngatho na ni wega kwambararia Ngai atuhe gukurana kwa mugambo wake tondu ni mugambo wina hinya na ni mugambo wina uhoti na ni mugambo Mwathani arogocwo ukurikanite na migambo iria ingi Mwathani arogocwo ati gatuhatuha o ta gicau kia mbogo. Bwana asifiwe sana. Irima icio cia Lebanoni na Sirioni igatuhatuhaga ta gicau kia mbogo ni kuigua mugambo wa Ngai na kuwathikira. Athikira mugambo wa Ngai muno na mwari wa ithe witu tondu we niwe wina riri wa Ngai niwe wina hinya wa Ngai niwe wina utorania wa Ngai. Athikira mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ka mugwanja na turio mahoya-ini. Mugambo wa Ngai uthendukithagia nenebe cia mwaki. Mugambo uyu wa Ngai niguo nginya uthendukithagia nenebe cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Liria mwaki wathenduka, liria nenebe cia thenduka, liria heni cioimira, Bwana asifiwe sana, ni mugambo wa Ngai. Na mugambo uyu wa Ngai ni utuike wa kuiguo ni mundu wake mwamure, ni mundu wake urio mwenyihagiria, ni mundu wake urio mwambararagia, na mundu wake urio mucokagiria ngatho. Na tuigua mugambo wa Ngai ari na rithe witu na tukurane tutiehingika ni mikire itu ya maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tamaka mugambo wa Ngai, mugambo wa Jehova uthendukithagia nenebe cia mwaki. Uguo thandi iria ithendukaga mahiga-ini ni Jehova ucithendukithagia. Heni iria cingiraga gwitu micii ukona ni ruheni ruingira na itarwaregera hau ni Jehova uthendukithagia heni icio. Niwe uthendukithagia nenebe ici cia mwaki, niwe urekaga mwaki wakane. Ngai witu ni mwihokeku, nayo miaki ino igiakana Ngai witu arotuhitha ni tondu wa riri wake uria atuhumbite. Mwathani arogocwo. Kamuraini gaka na gakoiga atiriri, mugambo wa Jehova ni uthingithagia weru, weru na gutiri kindu. Mugambo uyu wa Jehova uthingithagia weru, weru ni wetigirite mugambo wa Jehova, mahiga ni metigirite mugambo wa Jehova, miti ya Lebanoni ni itigirite mugambo wa Jehova. Ona ithuire ke itwetigire mugambo wa Ngai, twetigire mugambo wa Jehova tondu mugambo uyu twauigua na twautauko ni tukugia na hinya na tugie na umiriru rugendo-ini ruria turi na bata munene ni gukurana mugambo wa Ngai uyu. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha ariu na ari a ithe witu. Mugambo wa Jehova ni uthingithagia weru, o nginya weru wa Kadesi Jehova agakiuthingithia tondu ni mugambo wake. Nginya na weru uria wikaine munene muno wa Kadesi, Bwana asifiwe sana, Jehova ni authingithagia agakiuthingithia tu tondu ni weru, na weru ucio ugathikira mugambo wa Jehova. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ithe witu, Ngai witu arotuiguirira tha tukurane ona riria twi weru-ini. Weru ucio ni ugwathikira mugambo wa Jehova, na Ngai ni egukuruta weru-ini uria wi thiini waguo tondu weru uria wi thiini waguo, weru waku ni ugwathikira mugambo wa Jehova. Weru ucio wi thiini waguo na ruo ru wi thiini waruo, uritu-ini ucio wi thiini waruo, ruo ru uragerera thiini waruo ni weru wa muthemba. Weru ucio ni ukuigua na ni uguthingithio ni mugambo wa Jehova. Mwathani arogocwo muno. Ni uguthingithia weru, weru uria ndi thiini waguo ni nginya weru ucio ungiathikira mugambo wa Jehova tondu ni uguthingithio ni mugambo wa Jehova. Bwana asifiwe sana.
o nginya werũ wa Kadesi Jehova agakĩũthingithia. Gũtiramakania itũũra rĩrĩa ũrĩ na itũũra rĩrĩa ũranjigua rĩ thĩinĩ warĩo. Tatũ werũ-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo, wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, Jehova nĩegũthingithia werũ ũcio. Jehova nĩegũthingithia werũ ũcio o thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, kana wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kana wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja matiganĩte. Werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, Ngai nĩekũreka werũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, kana nĩ werũ wa mĩrimũ, kana nĩ werũ ũtariĩ atĩa, werũ ũcio Ngai nĩekũreka ũthingithio nĩ mũgambo wa Jehova, na ndũngĩtiria mũgambo wa Jehova. Gũtirĩ werũ ũgwĩtiria mũgambo wa Jehova, gũtirĩ mũrimũ ũgwĩtiria mũgambo wa Jehova, gũtirĩ thĩna ona ũrĩkũ ũgwĩtiria mũgambo wa Jehova, tondũ nĩũkũigua na nĩũgwathĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime ariũ na aithe witũ na mwĩke maũndũ mega. Ta thikĩrĩria ũigue mũgambo wa Jehova ũrĩa ũtũmaga thwariga cia werũ cikare, ũrĩa ũtũmaga thwariga cia werũ iciarane thĩinĩ wa kamũraini ga 9, thĩinĩ wa Thaburi 29 kamũraini ga 9. Tareke tũthome hamwe. Mũgambo wa Jehova ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo ĩgagĩciara, naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Bwana asifiwe sana. Nakuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga kaĩ eririe. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa hekarũ nĩkĩgocaga Jehova, gĩkoiga kaĩ eririe. Ngai ũguo kwaya gũkorwo nginya na metha ĩno nĩĩragoca rĩtwa rĩa Ngai, ĩkoiga kaĩ ũyũ eririe, kaĩ Jehova ũyũ eririe, kaĩ Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na rĩkorwo indo citũ iria twĩ nacio thĩinĩ wa hekarũ ciagocithia Ngai, cioiga Ngai ũyũ ena riri, cioiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩigua nĩwe ũtũmaga nginya mĩtĩ ĩitĩke mathangũ? Nĩ mũgambo wa Jehova. Nĩwe ũtũmaga mĩtĩ ĩharũrũke kũharũrũka. Nĩwe ũtũmaga thwariga cia werũ ciambĩrĩrie kũrũmwo igagĩciara. Ũcio nĩ mũgambo wa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana ariũ na aithe witũ, tondũ mũgambo wa Jehova atĩ nĩguo ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo ĩgagĩciara. Angĩkorwo ũyũ nĩ mũgambo wa Jehova ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo na ĩgagĩciara, ũyũ mũgambo wa Ngai nĩũgũkinyĩrĩre. Onawe wohete nda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mũgambo ũyũ wa Jehova nĩũgũkinyĩrĩra nda-inĩ ĩyo yaku, na nĩũkuohoka kũrĩ na ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũgambo ũyũ wa Jehova nĩguo ũtũmaga thwariga ici ciare ona itekĩtwo CS, tondũ nĩ mũgambo wa Jehova. Na icio ririkana itikwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, nowe nĩũkwĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, no nĩ ciguaga mũgambo wa Jehova igaciara nomo. Nyamũ cia gĩthaka iciaraga kawaida na iticiarithagio nĩ mũndũ, no mũndũ ũyũ wa Ngai aikagio kahiũ mwĩrĩ nĩgetha athĩnjwo arutwo mwana. Nĩtwarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ũciare ciana nomo, tondũ mũgambo wa Jehova nĩũgũgũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku, tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũgambo waku ũrĩa tũiguĩte. Maitho maitũ nĩmeyoneire, matũ maitũ nĩmeiguĩrĩire, nĩtũmenyete nĩ mũgambo waku ũtũmĩte maũndũ maya magacĩre. Ũguo nĩ mũgambo waku ũtũmĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkorwo kĩho. Mĩgambo ya andũ ndĩgũtũinainia, mĩbango ya andũ mena mwĩrĩ na thakame ndĩgũtũinainia, mĩbango ya madiviners ndĩgũtũinainia, ya hoi mĩhianano ndĩgũtũinainia. Nĩ mũgambo waku ũtũmĩte tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ mũgambo waku ũtũmĩte andũ aya marahũke, maigue kiugo kĩa Ngai, menyitĩre mũgambo wa Ngai, na meiguĩre hinya wa Ngai, na meyonere hinya wa Ngai, na maigue mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti.
nĩ mũgambo wa Ngai ũtũmĩte ũkorwo wĩiguĩte no ũtũmĩte ũkorwo ũikarĩte hau ũikarĩte ũkĩigua mũgambo wa Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ ũtũmaga thwariga irike kũrũmwo igagĩciara irio kũu werũ-inĩ. Ngai ũyũ ũtũmaga mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera gũthera. Kwĩ hĩndĩ ũthiaga mũtitũ-inĩ ũgakoraga mĩtĩ yothe nĩ ta mĩũmũ nĩ ĩhũrũrũkĩte mahuti. Ũcio atĩ nĩ mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũthiaga ũgakoraga mĩtĩ yothe ningĩ ngirini nĩ ĩrurĩte kũrura. Ũcio atĩ nĩ mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo mĩtĩ ĩno nĩ iguaga mĩgambo ya Ngai rĩ, ĩkamenya nĩ ihinda rĩa mathangũ gwĩkĩra rĩ, nĩ ihinda rĩa mathangũ kũharũra rĩ, kũharũrũkia rĩ. Ithuĩ na ithuĩ andũ arĩa tũmenyanĩte na Ngai na arĩa tũmbĩtwo tũrĩ mũhiano wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwĩ hĩndĩ ũthiaga mũtitũ ũgakoraga mũtitũ ũtherete gũthera atĩ ũrona mũico ũyũ nginya mũico ũrĩa, nĩ mũgambo atĩ wa Ngai. Mĩtĩ ĩyo ĩharũrũkĩtie mathangũ nĩ mũgambo wa Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩkorwo mĩtĩ nĩ irathĩkĩra mũgambo wa Ngai rĩ, angĩkorwo thwariga nĩ irathĩkĩra mũgambo wa Ngai rĩ, na ciathĩkĩra mũgambo wa Ngai ĩkambĩrĩria kũrũmwo na ĩgaciara rĩ, ona ithuĩ tũtigĩciarire Jehova maciaro. Kaĩ tũkĩrĩtwo nĩ thwariga ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtikae gũkĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Rekei tũtikae kũringithanio ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia tũringithanĩtie na nyamũ igwĩtwo nyoni, ndirahũgĩ na thũngũrũ na cũcũ wa njoka na mũrwaru, nyoni mĩthemba ĩna. Atĩ nĩ imenyaga mũthenya wacio wa gũthama, hĩndĩ yacio ya gũthama nĩ imenyaga. No andũ a Ngai matirũmbũyagia matuĩro ma cira wa Jehova. Rekei tũkũranage mahinda na mathaa. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwambarĩria Ngai witũ, nĩ ihinda rĩa kũnenehia Ngai witũ. Na rĩrĩa tũragoca Ngai, rĩrĩa tũrambarĩria Ngai, nĩ rĩrĩa rũgendo rũritũhĩte mũno, nĩ rĩrĩa thũ ciarahũkĩte mũno. Tũkambararia ũnene wa Ngai witũ, tũkambararia kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete, tũkamenya Ngai ũyũ nĩwe ũtũmaga mĩtitũ ĩthere, Ngai ũyũ nĩwe ũtũmaga mathangũ maharũrũke, Ngai ũyũ nĩwe ũtũmaga mĩtĩ ĩinaine ya Lebanoni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ nĩwe ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo na ĩgaciara. Ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Icio ciothe ciathĩkagĩra mũgambo wa Ngai. Ona niĩ ngwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ndiĩtithia kana njoke na thutha, nĩ tondũ wa marima marĩa me njĩra-inĩ, tondũ Ngai ũyũ mũgambo wake nĩ ũgũthika marima macio. Ndiĩtithia kana ngarũrũke, nĩ njũĩ iria irĩ mbere yakwa, atĩ tondũ ndihota kũringa mwena ũrĩa. Ngai ũcio nĩwe wathaga maĩ gũkagĩa njĩra. Nĩ mũgambo wa Ngai wahũthĩrirwo nĩ Musa gũkĩgĩa njĩra rũĩ-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũcio ndacenjetie na Ngai ũcio ndagarũrũkĩte. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai ũcio ndacenjetie na Ngai ũyũ ndagarũrũkĩte. Mwathani arogocwo. Atĩ nĩ mũgambo wa Jehova ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo na ĩgagĩciara. Mũgambo ũyũ wa Ngai ũiguagwo na ũgathĩkĩrwo nĩ thwariga. Ithuĩ nĩ tũkĩrĩte thwariga. Ngai tũteithie gwathĩkĩra mũgambo waku, tũteithie gũgũtĩĩa mũno na gũgũcokagĩria ngatho mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ twathĩkĩra mũgambo wa Ngai ũgũtũkĩria kũndũ nginya ona thĩ ĩno ĩtareciria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twathĩkĩra mũgambo wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, ũgwĩka maũndũ manene nginya ona andũ moranagie ũũ nĩ atĩa. No nĩ kũigua ũiguĩte mũgambo wa Ngai na ũkawathĩkĩra, na mũgambo wa Ngai ndũrĩ mũgambo ũngĩ ũngĩigananio naguo. Mwathani arogocwo. Atĩ naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Mũgambo wa Ngai ũgatũma mũtitũ ĩhũrũrũke, mĩtitũ ĩkahũrũrũka ĩgathera o gũthera. No karuta wĩra kũiga mũtitũ ũcio ũtherete. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo wa Ngai, tondũ nginya ona mĩtitũ nĩ ĩrathĩkĩra Ngai. Ngai nĩ andeithie gwathĩka, Ngai nĩ andeithie kũigua mũgambo wake, na ndaigua mũgambo wake njĩke ũrĩa Ngai witũ arenda. Ngai ndeithia gwathĩkĩra mũgambo waku, Ngai ndeithia kũigua mũgambo waku na kũũtaũkwo, nĩgetha hote gũgwathĩkĩra, na hote gũgũtĩithia, na hote gũkũgocithia maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩkorwo thwariga cia gĩthaka nĩ ciguaga mũgambo waku, ikarika kũrũmwo na igaciara, Ngai ndeithio naniĩ, tondũ ndĩ bata gũkĩra nyamũ ĩno, ndĩ bata gũkĩra mĩtĩ ĩno, ndĩ bata gũkĩra mĩtarakwa ĩno ya Lebanoni. Ngai njiguĩra tha, no reke ngũigue na ngũtaũkwo na njathĩkĩra mũgambo waku.
Ngai muthamaki wa thamaki, thamakira matu maya maitu, maigue mugambo waku, maigue kiugo giaku, maigue unene waku, nigetha tugwathikire na tutikae gwitigira. Miti ndienyenyaga ikaraga hau iri, mathangu maitika muti ni wiyumagiriria, mathangu maingiha muti uyu no wiyumagiriria. Ngai witu ni mwihokeku, mitarako ino no wiyumagiriria, mitarako ino na riria kwi riwa no wiyumagiriria, mitarako ino na riria kwi mbura no wiyumagiriria, ona riria yaita mathangu no wiyumagiriria, ino mitarako na riria yoma iguru no wiyumagiriria, ona riria mathangu marurite no wiyumagiriria. Ngai tuteithie kumiriria rugendo-ini ruru, reke tutige gutuika andu akuraramika, reke tutige gutuika andu agwicokia, tutuike andu aguthikiriria mugambo waku, ni tondu ni ugwika maundu manene thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Tarekei tuingire thiini wa hekalu. Bwana asifiwe sana. Hekalu kana kigongona kia Ngai giakitwo na mihuko yanyu. Kwaya gukorwo thimu ino ndikugoca riri wa Ngai, ni tondu ndoire mbeca ciaku ngigura thimu ino nayo, na mbeca icio ciaku na ndiaririkanire gucitheriria na thakame ya Jesu Kristo, na haria warutite ndwarutite handu hagiriire. Ngai arotuteithia kuneanaga thigino itu kigongona-ini kia Ngai, nigetha ona riria riri wa Ngai urarekererio ni metha ino, urarekererio ni ibuku riri, urarekererio ni microphone ino, ugakinyirira Ngai ati ino ni thigino ya mwari wa ithe witu, ino ni thigino ya mwari wa ithe witu. Riri wa Ngai ukonekana kigongona-ini, riri wa Ngai ukonekana kigongona-ini. Tigai kuiyira Ngai indo cia kumutungata, etha indo na thigino yaku, nigetha riri wa Ngai wonekane kigongona-ini. Mwathani arogocwo muno. Tiga kuiyira Ngai na karamu, tiga kuiyira Ngai na mathaa. Ruta indo cia thigino yaku muru na mwari wa ithe witu, ruta kiria uiteire thigino, ruta kiria uthukumite, kiu nikio giaku, nigetha nakio kigongona kia Ngai kigie na riri. Tiga gucorera Ngai tondu ndungimetuaga ni acori muno. Rugama mwanya-ini na witikie ati igongona riria ndiraruta ni riakwa na nyumba yakwa, ni riakwa na family yakwa, ni riakwa ni ria thigino yakwa, ni tondu Ngai witu ni mwihokeku. Nigetha twacoka kigongona-ini kia Ngai, ona kigongona gikagocithia Ngai, ona metha ino ikagocithia Ngai, ona karamu gaka gakagocithia Ngai. Riri wa Ngai warekererio kigongona-ini, ona ici ikaruta igatumuna tume tondu gaka nowe gatangiariria, no karirie Ngai mutura mwega koigana Kai uyu na riri kai Jehova ni ari riri munene. Metha ino no ni tangiaririe no na nowe tangiariria, no riri wa Ngai woka na wonekana, metha ino ni kuga Kai Jehova na riri munene. Bwana asifiwe sana. Kamera ino no ni tangiariria, ino namba 1 na 2 na 3 no ni tangiariria, no hinya wa Ngai ni ukwaririo ni kamera ino Kai ena riri thiini wa hekalu. Riri wa Ngai uraga kuoneka niki tondu indo iria ciekuo nyingi ni cia kuiywo. Andu aria marahotha thiini wa makanitha-ini ni andu aria tongu muno, maiyite indo nyingi muno cia andu. Uguo riri wa Ngai nduri thiini wa makanitha-ini, riri wa Ngai nduri thiini wa kigongona-ini. Rekei riri wa Ngai wonekane kigongona-ini, na wikire kigongona riri na indo iria uiteire thigino, na indo iria ucaritie na moko maku, tondu Ngai uyu ni mutugi. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Thaburi, kindu kinyinyi kina mundu muthingu gikiguni maitho-ini ma Ngai. Rekei kigongona kia Ngai kigie na kiguni, nigetha riri wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Ngai amukira ngumo na ugoci ni tondu wotungata uyu rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Riri wa kanitha uraga niki, riri wa kigongona uraga niki. Kwaya gukorwo karamu gaka ndeheirwo na ni iheo hetwo ni andu a Ngai aria macerete guku bururi-ini wa Kenya. Kwaya gukorwo na ndirakiuga niguo guthiite twi mahoya-ini, gationekete na njira iria halali. Bwana asifiwe sana. Kwaya gukorwo karamu gaka gationekete na njira iria halali. Kwaya gukorwo tondu gacati gaka ngiguritio na mbeca cianyu ri, ona ndehumba ri, kwaya gukorwo ni thina ndihumbite, kwaya gukorwo ni nie ngiritie riri wa Ngai wonekane, ni kwihumba cati ya kuiyirwo ni andu a Ngai. Mathai indo na moko manyu, mathai indo na nyumba cianyu. We wi muthuri wi mutumia,
Ngai witũ arogũteithia na gwĩke wega. Hinya na riri wa Ngai nĩgetha wonekane kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nakuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga kai eriri. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa hekarũ nĩ kĩgocaga Ngai gĩkoiga kai eriri. Nĩ kĩambararagia Ngai gĩkoiga kai eriri. Tondũ wa kũrĩa kĩrutĩtwo, ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia. Kĩrĩa ndĩrabatara nĩ thigino yanyu, kĩrĩa ndĩrabatara nĩ ũruti wa wĩra wa moko manyu, nĩgetha ona riri wa kĩgongona wonekane. Bwana asifiwe sana. Tikuga ũrĩa andũ maroiga thikũ ici, werehe ona waciruta kwa ngoma nĩngũcitherithia. Ĩhĩ, niĩ ndĩrenda thigino yaku, wĩra wa moko maku, tondũ ũguo nĩguo Ngai oigĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku kĩu nĩkĩo ndĩrenda, no ti indo cia kũiyĩrwo. Haleluya. Ti indo cia kũcorerwo, ti indo cia kũhĩtũkithio na marĩthiti. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩno kambuni nĩ kũnjĩtĩkia. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri. Ruta wĩra na hinya, ruta wĩra na hinya. No ũkoragwo ũkĩmenya ndĩraruta wĩra ũyũ na hinya, ndĩrarũgama ũtukũ wothe, ndĩrarũgama mũthenya wothe, ngĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ngĩetha kĩndũ gĩa gwĩkĩra kĩgongona kĩa Ngai riri. Mwathani arogocwo. Ndĩraita thigino ĩno ngĩetha kĩndũ gĩa gwĩkĩra kĩgongona kĩa Ngai riri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia. Ndĩrokĩra rũcinĩ tene ũũ, ngaingĩra wĩra-inĩ, biacara-inĩ yakwa, ngekĩra bidii, tondũ ona kĩgongona kĩa Ngai nĩ ndĩrenda kĩgĩe na riri, tondũ ona kĩo ngũgĩaka na thigino yakwa. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa sĩnji ũtigĩtwo nayo yene, ndũcokie sĩnji yene, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩgĩe na riri. Arĩ na arĩ ithe witũ, nĩ ũĩ tũtibataraga nĩ ũndũ mũnene, no gwathĩka na gwĩtigĩra Ngai, na Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũgambo wa Jehova ũtũmaga thwariga irike kũrũmwo igagĩciara. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Ũcio mũgambo atĩ naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Mũgambo wa Jehova. Mwathani arogocwo. Nakuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga kai eriri. Woi, Mwathani arogocwo mũno. Ngai aronjiguĩrĩra tha ta ndungata na ngombo ya wĩra wake. Ngai arohonokia na Ngai arondigithũkania na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩagithia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai riri. Ngai arondigithũkania na kĩrĩa kĩngĩagithia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai riri. Ngai andigithũkanie nakĩo. No kĩrĩa kĩngĩkĩra kĩgongona gĩkĩ riri, Ngai arokĩgereria moko-inĩ manyu, nĩgetha na inyuĩ mũhande kĩgongona-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri. Na kĩagĩa na riri nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku, o naguo wĩra ũcio waku nĩ ũkũgĩa na riri. Mũciĩ waku nĩ ũkũgĩa na riri, tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ ũtwaranĩtwo nawe nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, Jehova rĩ, o hingo ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ, no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ĩni, Jehova aikaraga ho e mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũyũ nĩwe Ngai. Ona rĩrĩa ũragerera mũiyũro-inĩ wa maĩ, Ngai akoragwo arĩ o Ngai. Na kiugo kĩu nĩ tũkĩhũthagĩra mũno, na tũkorwo ũkĩhũthagĩra na ndũĩ kũrĩa kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũragerera mwaki-inĩ, Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Jehova no mũthamaki, no ndũĩ kiugo kĩrĩa hau harĩa kĩrĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ, no ndĩramenya Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ na no mũthamaki. Ona ndagerera ndwari-inĩ ĩno, ona ndagerera mũiyũro-inĩ wa maĩ, no ndĩragũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ, tondũ ũrĩ o mũthamaki, ũrĩ o mwene hinya, ũrĩ o mwene ũhoti. Ona rĩrĩa ũragerera mũiyũro-inĩ wa maĩ, ona hingo ĩrĩa mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki,
tareke ngwire ona riria thu ciaku igwetereire bara-ini no aikarire giti-ini giake gĩa thamaki. Ona riria thu ciaku iraguthugundira uru uyu muthamaki wa thamaki no aikarire giti giake gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Na hau ni ukwendwo kururire nigetha uririkanage haria kiugo kiu kiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkoime mahoya-inĩ tũrĩ mahoya-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova rĩ, o hingo ĩrĩa mũiyũro wa maĩ, o hingo ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. O hĩndĩ ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ ũyũ Jehova no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩnyamarĩko-inĩ ũyũ Jehova no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ Jehova ndarĩ okĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ Ngai ũyũ ndarĩ okĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki tondũ nĩ Ngai. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rwa mwĩrĩ ũgekwo operation ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ ũyũ mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki na no aramenya na nĩ ũgũtobora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ng'ano kaheanaga ndekirwo operation ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana na rĩu nĩ niĩ ndĩroiga mwathani agocwo arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ niĩ ndacinĩirwo indo, nĩ niĩ ndamomoreirwo nduka, nĩ niĩ ndaingatirwo kũna na Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩu arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ndecenjia ona kana agarũrũke. Bwana asifiwe sana. Nabii koiga ĩni Jehova aikaraga ho mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ na ndacenjagia. Ũyũ Jehova ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Maruo maitũ matitũmaga okĩrĩrie gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Mathĩna maitũ matitũmaga okĩrĩrie gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Atũraga aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ mĩndĩ na mĩndĩ. Kĩrĩa kĩngĩtũma Ngai ahane ta egũtegetũka gũkĩrĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku na wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, nĩguo arũthagĩrĩria koria wĩtĩkio ũcio wĩha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ, aikaraga ho mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu ũraheo irio na mĩbira Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩu ũraheo irio na gaciko nĩ mũthamaki na nĩ mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu ciana itarĩ thukuru ũyũ nĩ mũthamaki neho mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu gwaku mũciĩ kũharaganĩte ũyũ nĩ Jehova na nĩ mũthamaki na atũraga aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki na ikaraga ho mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu biacara ciaku iharaganĩte na ũrarigwo kwambĩrĩria nakũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũyũ nĩ Jehova neho mĩndĩ na mĩndĩ. Ona rĩu ũkagĩrĩrwo nĩ your neighbors na arĩa mũriganĩtie nao arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na ikarĩte ho gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki, aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na egũtũra ho mĩndĩ na mĩndĩ. Ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Jehova rĩ, o hingo ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũyũ Jehova. Ona rĩrĩa maĩ maiyũra, rĩrĩa kwagĩa na mũiyũro wa maĩ, rĩrĩa kwagĩa na moritũ, rĩrĩa kwagĩa na riũa, rĩrĩa kwagĩa na heho, rĩrĩa kwagĩa na maũndũ mothe, ũyũ nĩ Jehova aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Jehova aikaraga ho mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai witũ arotĩo na arokumio. Ngai witũ arogocwo mũno na arwambarario mũno. Ngai witũ aroneneha nĩ tondũ nĩ mũthamaki wa thamaki. Rekei tũgoce Ngai ũyũ na nyĩmbo na thaburi. Tũthaithe Ngai ũyũ tondũ nĩ athaithĩkaga, nĩgetha tũhotithie kũigua mũgambo wake. Twambararie moko maitũ na igũrũ tũmwĩre nĩ mũtheru Ngai. Tũmwĩre nĩ mũtugi, nĩ mũnene wa nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai nĩ ũrĩ ũtugi mũnene na nĩ ũrĩ tha nyingĩ mũthamaki. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twamenya ona rĩrĩa tũikarĩte mwaki-inĩ, Jehova ndũrekaga tũcinwo nĩguo, tondũ nĩ mũgambo waku ũhoragia mwaki, nĩ mũgambo waku ũhoragia mũrurumo wa maaĩ, nĩ mũgambo waku ũtũmaga tũgerere gĩthaka-inĩ na tũtionekane nĩ nyamũ njũru na mĩrimũ. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhonokia. Mwathani aroneneha mũno. Ngai thikĩrĩria gũthaithana kwa ndungata ici, tondũ we wĩ mũthamaki na mũgambo waku nĩguo ũtũmaga mahuti maharũrũke ma mĩtĩ, nĩguo harũraga mĩtĩ ya Lebanoni, nĩguo ũinainagia mĩtĩ ya Lebanon. Mũgambo ũyũ waku nĩguo ũtũmaga thwariga ikarũmwo igaciara. Ũyũ mũgambo wa Ngai nĩ mũgambo wa gwĩtigĩrwo, nĩ mũgambo wa kwambararia, nĩ mũgambo wa kũnenehia, nĩ mũgambo wa gwĩtigĩra mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩrĩa mũiro wagĩa wa maaĩ ũikarĩire o gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, rĩrĩa mũiro waiyũra ũikarĩire o gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, rĩrĩa mũiro waiyũra ũtũrĩte wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai nĩ tũgũcokeirie ngatho nĩ tondũ wa ruo rũrĩa twanagerera thĩinĩ wa ruo, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa mũgambo waku wanaiguo nĩ mĩrimũ, mũgambo waku wanaiguo nĩ mathĩna marĩa twanagerera thĩinĩ wamo, mũgambo waku wanaiguo kũgerera ciana-inĩ citũ. Mũthamaki nĩ tũkuonete wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Mĩrĩ ĩno itũ yanaigua mũgambo waku, mĩrĩ ĩno itũ yanaigua mũgambo waku Mwathani, ĩgathĩka, mĩrimũ ĩgathenga, maoperation magathenga, maruo ma mwĩrĩ magathenga. Nĩ mwĩrĩ ũyũ kũigua mũgambo waku. Ona rũciinĩ rũrũ mũndũ wĩna ruo, mũgambo wa Ngai nĩ aũigue na wamũkĩre, na mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo ũigue mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre mũgambo wa Ngai, na mũrimũ ũcio ume thĩinĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe twanohwo nacio, mĩkanda ĩrĩa tuohetwo nayo, mĩnyororo ĩrĩa tuohetwo nayo, nĩ igue mũgambo wa Ngai, yathĩke na ĩtuĩkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩnyororo ĩrĩa tũnyitĩtwo nayo na ngai iria tuohetwo nacio nĩ ciigue mũgambo wa Ngai na ciathĩkĩre mũgambo wa Ngai, ĩtuĩkange gwethĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũndũ guothe marĩtwa maitũ maneanĩtwo na mbica citũ ineanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, kũu mbica irĩ ciigue mũgambo wa Ngai, ciigue mĩgambo ya Ngai, na gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩkwo nĩ ũgo na ũragũri, gũtirĩ ũndũ tũngĩkwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, tondũ mũgambo wa Ngai witũ ũrakinya nginya kũu rungu rwa iria, ũrakinya nginya kũu tũburi-inĩ, nĩ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Biacara ciaku kũrĩa cioheirwo tiga kũmaka, mũgambo wa Ngai nĩ ũkũiguĩka kũu cioheirwo, na mĩnyororo na yothe nĩ kũgathũka, na kĩrĩa gĩaku gĩcoke moko-inĩ maku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, mĩciĩ itũ nĩ mĩohe na gũtiramakania kũrĩa yoheirwo, mĩciĩ itũ kũrĩa yoheirwo nĩ gũkũiguĩka mũgambo wa Ngai, na mĩnyororo ĩno yothe yohete mĩciĩ itũ nĩ gũtuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, mĩnyororo yothe tuohetwo nayo, mĩnyororo yothe yohete mawĩra maitũ, mĩnyororo yothe yohete ciana citũ, nĩ kũigua mũgambo wa Ngai, na nĩ nginya mĩnyororo ĩno ĩngĩathĩkĩra mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, no yage gwathĩkĩra mĩgambo itũ, no nĩ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, nĩ gwathĩkĩra mũgambo wa mwene ũhoti, ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Hinya na ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ, ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, thayũ na gĩkeno kĩrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ kũrĩa cioheirwo nĩ ndaimono, mĩnyororo ĩrĩa yohete ciana citũ nĩ kũigua mĩgambo ya Ngai na nĩ gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai ndũrĩ handũ ũtegũkinya. Ũyũ mũgambo ũratũma mĩtĩ harũrũke,
ĩharũrũke ĩkagĩa na ĩkaga mathangũ, ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa twetereire kũigua. Ũyũ mũgambo ũratũma thwari gerike nĩ kũrũmwo na ĩgaciara ĩrĩ o werũ-inĩ na ĩgaciarithio nĩ mũgambo wa Ngai. Ũcio nĩguo mũgambo ũrĩa njetereire kuona na kũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũmakio nĩ thũ ciaku, nĩ kũigua mũrurumo na ciigue mũgambo wa Ngai cikweherere njĩra, nĩ tondũ mũgambo wa Ngai wĩho na atũũraga aikarĩire gĩtĩ gĩake tene na tene. Tiga gwĩtigĩra. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhonokia. Ngai witũ arotũma thũ citũ ciigue mũgambo wake, tondũ mũgambo wa Ngai ndũrĩ kĩndũ kĩngĩwĩtiria. Mwathani arogocwo. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, tiga kwaga gĩkeno, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Ambararia Ngai ũyũ, cokeria Ngai ũyũ ngatho, nenehia Ngai ũyũ, tondũ thĩna ũcio ũrona arĩ thĩna nĩ ũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ruo rũrũ ũrona arĩ ruo nĩ rũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Moritũ maya ũrona arĩ moritũ maingĩ nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mathirĩ maya ũrona magũthiũrũrũkĩirie nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Na Ngai ũtuĩke wa gũtũrĩhĩra mathirĩ. Ngai tũrĩhĩre marũni marĩa twĩ namo, tondũ mangĩtuoete nĩgetha tũgũtungate, mangĩtuoete nĩgetha twĩkĩre kĩgongona gĩaku riri, nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ egũkũhotithia kũrĩha mathirĩ maya. Ngai nĩ egũkuohora cioho-inĩ ici cia mathirĩ. Mathirĩ maya nĩ mekũigua na nĩ megwathĩkĩra mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtioete nĩgetha twĩhumbe, tũtioete nĩgetha twĩtongie, no tuoete mathirĩ maya Mwathani nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩgĩe na riri. We Ngai ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru, tũma kĩgongona gĩaku kĩgĩe na riri waku. Reke indo cia kĩgongona ikũgoce na ciuge ũyũ nĩ Jehova nena riri mũingĩ, tondũ ciumĩte moko-inĩ ma andũ aku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke kĩgongona gĩaku onakĩo kĩgĩe na riri waku na kĩigue mũgambo wa Ngai, na kĩrĩa gĩothe gĩ kĩgongona-inĩ kiuge ena riri, Jehova ena riri, ciuge Jehova nĩ mũtugi. Ona kamera ici nĩ ikũrutĩre ũira, ona TV ici nĩ ikũrutĩre ũira, metha ici nĩ ikũrutĩre ũira, na mĩgeka ĩno nĩ ikũrutĩre ũira, ciuge ena riri, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũgambo waku. Nĩ twaũigua na nĩ twaũtaũkwo, nĩ twaũigua na nĩ twaũmenya Mwathani. Mũgambo ũyũ nĩ waku Ngai, mũgambo ũyũ nĩ waku Jehova. Ũguo nawe wĩ gĩtanda-inĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũigue mũgambo wa Ngai. O nawe wĩ ruo-inĩ na wĩ thibitarĩ-inĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũigue mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Ngai arotũteithia, Ngai ũrotũhotanĩra, Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũgendeirwo Mwathani, nĩ tũgendeirwo Ngai, no rĩrĩ arĩa matũgendeire nĩ maigue mũgambo wa Ngai, mehere. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ tũthiĩrĩirwo, nĩ tumagarĩirwo, no acio matumagarĩire na acio matũthiĩrĩire nĩ maigue mũgambo wa Ngai. Ngai wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha, Ngai wĩ mwĩhokeku. Ona niĩ ndeithia kũigua mũgambo waku ngwathĩkĩre. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mũteithie kũigua mũgambo waku nĩgetha gwathĩkĩre. Na nĩ tũĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki na ũikaraga ho wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrĩkie na kamũraini ga 10. Makiuga inya wa gũkũ thĩ
thakame onokie onokia we Jehova toria wahonokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru onokia we Jehova toria wahonokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira onokia we Jehova toria wahonokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru onokia we Jehova toria wahonokirie nu toro yakwa ina maithori yetereire hinya wa iguru yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume ngoro ĩtegwĩtigĩra nora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa
Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ mũhotani maũndũ-inĩ mothe. Rekei maruo maitũ mothe maigue mũgambo wa Ngai. Rekei mathĩna maitũ maigue mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ mekũwathĩkĩra matweherere. Mĩtego ĩrĩa tũtegeirwo njĩra-inĩ ĩigue mũgambo wa Ngai ĩtegũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa tũtegeirwo magomano-inĩ ma njĩra, mĩtego ĩyo tũigĩirwo kũu ĩigue mũgambo wa Ngai ĩtegũke. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa meharĩirie gũkũritũhĩria rũgendo rwaku na kũritũhĩria rũgendo rwakwa maigue mũgambo wa Ngai mathenge njĩra. Thĩinĩ wa Thaburi 29 kamũra-inĩ ga 10, Jehova nĩarĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya. Jehova nĩarĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya. Bwana asifiwe sana. Wĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ-inĩ kĩu kĩa Jehova. Ndĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ-inĩ kĩu kĩa Jehova, nĩgetha heagwo hinya nĩ Jehova. Ngai ndagũthaitha ũreke ngorwo ndĩ ũmwe wa kĩrĩndĩ gĩaku nĩgetha ũheage hinya. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre ngorwo ndĩrĩ ũmwe waku nĩgetha ũheage hinya. Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre ngorwo ndĩrĩ ũmwe waku nĩgetha ũheage hinya, tondũ niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩruta hinya tiga o harĩ we Jehova. Ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩruta ũhoti tiga o harĩ we Ngai. Ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩruta umithio tiga o harĩ we Jehova Njire. Ndirĩ handũ hangĩ ingĩtaũkwo nĩ mĩgambo yaho tiga o harĩ we. We mũthamaki, we ũtũũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na we ũtũũraga ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Heaga hinya ndĩ ũmwe wa kĩrĩndĩ gĩaku. Heaga hinya ndĩ ũmwe wa andũ aku. Heaga hinya rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa nyumagarĩte, heaga hinya. Rĩrĩa ngũruta wĩra, heaga hinya, tondũ ndĩrĩ ũmwe waku. Heaga hinya rĩrĩa ndĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ, heaga hinya. Rĩrĩa ndĩ kĩrĩndĩ-inĩ gĩaku, heaga hinya, nĩ tondũ we nĩwe Ngai wakwa. Heaga hinya Mwathani. Ngai nĩakũheage hinya rĩrĩa ũrĩ andũ-inĩ. Ngai nĩakũheage hinya rĩrĩa wĩ kĩrĩndĩ-inĩ gĩake. Ngai nĩatũtoranĩrie ariũ na arĩ ithe witũ. Jehova arĩrathimaga kĩrĩndĩ gĩake agakĩheaga thayũ. Ngai ndaranĩria na andũ aku. Arĩa ũrĩheage thayũ, arĩa ũrĩheage gĩkeno, ndaranĩria nao. Njiguĩrĩra tha Mwathani, njiguĩrĩra tha, ũndaranĩrie na andũ arĩa wendete. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ona ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩa ũthamaki, no ndaranĩria na andũ aya Mwathani aya wendete. Andũ aya ũthurĩte no kamũra Ngai, ndaranĩria nao. Na ndũgakire ngĩrĩraga maithori, ndũgakire ngĩgwĩtaga. Ndaranĩria na andũ aku, ndaranĩria na andũ arĩa wendete, ndaranĩria na andũ arĩa ũthurĩte no kamũra mahinda maya maithirĩro. Ndũkarore wonja wakwa, ndũkarore ũhũthũ wakwa, ndũkarore wathe wakwa. Ngai ndongoragia arĩ we. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũkĩrathima kĩrĩndĩ gĩaku, Ngai ndathimĩra wĩra wa moko makwa, ndathimĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩgeraga moko-inĩ makwa. Ngai ndũkareke maya moko matuĩke ma kũhunithia kana kũhurunja. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, o ũguo rĩrathimaga kĩrĩndĩ gĩaku, ndathimagĩra ho Mwathani. Na kĩrathimo gĩaku Ngai, ndũkanareke kĩnyagithie thayũ, ndũkanareke kĩnyumithie thayũ. Kĩrathimo gĩaku gĩtiongagĩrĩra kĩeha kana maithori. Kĩrathimo gĩaku kĩrehage thayũ. Kĩrathimo gĩaku kĩrehage wĩhokeku.
kirathimo giaku kirehage gikeno ndukanareke kiongerere kĩeha kana maithori. Kirathimo kĩrĩa ũkũndathima nakĩo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndukanareke ngĩe na mwĩtĩo nĩ tondũ wakĩo. Ndukanareke ndĩtĩĩre arĩa tũciaranĩirwo nao, ndukanareke ndĩtĩĩre arĩa tũrĩ a rika rĩmwe nao, ndukanareke ndĩtĩĩre arĩa tũriganĩtie nao. Ngai, kirathimo kĩrĩa ũkũndathima nakĩo reke kĩrehe thayũ ngoro-inĩ ĩno yakwa, meciria-inĩ makwa, ona ũtũũro-inĩ wakwa. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Jehova nĩ arĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya. Ngai ndaranĩria na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku ũrĩheaga hinya. Reke ngorwo ndĩrĩ ũmwe kĩrĩndĩ-inĩ gĩkĩ, na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ mũrĩithi mwega. Ona rĩrĩa mahĩndĩ maitũ megũkorwo makũrĩte makaremwo nĩ wĩra, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ na ũkũrũ-inĩ witũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ na ũnyinyi-inĩ witũ. Ngai, ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngai, tũrathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ona niĩ ndathima thĩinĩ wao nĩ tondũ nĩ kĩrĩndĩ gĩaku. Nĩwe ũmathurĩte na ũkamamũra. Ngai, tũheage hinya. Ngai, tũheage ũhoti. Ũkĩrathima kĩrĩndĩ gĩaku na ũkĩmarehera thayũ, tũrehagĩre thayũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na nĩwe Ngai ũrĩa tũkũgoca. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũgĩria. Jehova nĩarĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya. Ngai, he hinya tondũ ndĩ ũmwe kĩrĩndĩ-inĩ gĩaku. He athuri aya hinya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi hinya tondũ nĩamwa kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai nĩatũheage hinya. Jehova nĩarathimage kĩrĩndĩ gĩake agakĩheaga thayũ. Ngai, tũheage thayũ tondũ twĩ kĩrĩndĩ gĩaku. Tũheage thayũ tondũ twĩ kĩgongona gĩaku. Tũheage thayũ mũthamaki wa thamaki. Nakĩo kĩrathimo kĩrĩa tũrathimaga nakĩo gũtirĩ kĩrathimo gĩkuongerera kĩeha kana maithori. Gũtirĩ kĩrathimo gĩkuongerera mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Gũtirĩ kĩrathimo gĩgũcenjia mwarĩrie witũ ona muonere witũ wa maũndũ. Ngai, tũteithie tondũ nĩ kĩrathimo gĩaku. Na kũrĩa twĩtĩĩte Mwathani twakũhoya ũtũrekere tu nĩ tondũ tũrĩ andũ. Kũrĩa tumĩte nja ya ũhoro waku Mwathani tũkegana na tũkegũtha gĩthũri, Ngai, tuohere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Kũrĩa tuonete tarĩ hinya witũ kana ũũgĩ witũ, Ngai, theria meciria maitũ ona ngoro citũ. Theria nginya mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani. Kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa matuonete tarĩ ũhotani witũ, Ngai, kĩgongona kĩa matũrekere nĩ twahera twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ũrathimaga kĩrĩndĩ gĩaku gĩkona tarĩ gũthoma, gĩkona tarĩ biacara, gĩkona tarĩ ũhoti wakĩo. No Ngai, twakũhoya ũtũrekere. No tũrekere. Tũrekere no tũiguĩrĩre tha. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhoko witũ. Nĩ ũkoretwo wĩ gĩkeno gitũ. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twakũnenehia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtungata mahinda-inĩ mothe. Mũthenya wa ũmũthĩ no twende ũkorwo ũrĩ ngũrani na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ, nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩ, nĩ tondũ Ngai kĩgongona kĩa ma, we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. O kĩrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩhoera, Ngai witũ aroũrekereria moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrathimo kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire kĩrogũkinyĩrĩra kĩna thayũ na kĩna gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩnyororo ĩrĩa wohetwo nayo nĩ ĩiguĩte mũgambo wa Ngai. Mĩhĩndo ĩrĩa wohetwo nayo nĩ yaigua mũgambo wa Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndũkuohwo na ndũkuoheka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku na hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩaku. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩrogũtongoria mũthenya na ũtukũ na kĩrondongoria mũthenya na ũtukũ na wega wa Ngai ũnjigane. Na Jehova nĩarĩheage kĩrĩndĩ gĩake hinya. Ngai ũyũ akĩhe kĩrĩndĩ gĩake hinya, arohe hinya, arokũhe hinya, arohe ũhoti, arokũhe ũhoti tondũ nĩ Ngai. Jehova nĩrathimaga kĩrĩndĩ gĩake agakĩheaga thayũ. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kirogukinyirira we hari uri kironginyirira ndi hari uri mibango yothe ũbangĩte nĩ ĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Project ciothe wĩ nacio nĩ ikũrĩkana nĩ ikũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciothe ndĩ nacio nĩ ikũgacĩra na nĩ igũkinyanĩra na nĩ ikũhinga, nĩ tondũ nĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai witũ atũrathima na rũcinĩ rũrũ, atĩ Jehova rĩrathimaga kĩrĩndĩ gĩake agakĩheaga thayũ. Ndũkwaga thayũ nĩ tondũ wa project ĩyo wĩ nayo, ndikwaga thayũ nĩ tondũ wa project ĩrĩa ndĩ nayo. Ngai nĩ ekũhotanĩra, Ngai nĩ egũkũhotanĩra, Ngai nĩ egũkũhe hinya na Ngai nĩ egũkũhe ũhoti. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ ũrotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twamenya ũmũthĩ atĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩ twamenya rũcinĩ rũrũ atĩ we nowe mũthamaki, niwe ũikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩa ũthamaki. We niwe mũthamaki wa thamaki, we niwe mwene hinya, we Ngai niwe mwene thayũ, niwe mwene ũhoti, we Ngai niwe mwene umithio wa maũndũ mothe, we Ngai niwe mwene gĩkeno gitũ, niwe mwene thayũ witũ. Na nĩ twamenya atĩrĩrĩ atĩ ũtũũraga ũikarĩire, no ũtũũraga ho wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũkĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, nĩ twakũnenehia mũno nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ twagũtũũgĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ we nĩwe gĩkeno gitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciaku, itirĩ hĩndĩ ihĩngĩcaga mũndũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ maruo maitũ nĩ mekũigua mũgambo waku. Mĩnyararo ĩrĩa twanohwo nayo ya mawaganu nĩ ĩkũigua mũgambo waku. Mĩhĩndo ĩrĩa twanohwo nayo ya mehia nĩ ĩkũigua mũgambo waku. Kũrĩa twanathinĩkanio mũthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigũthinĩkanio rĩngĩ. Karĩa Ngai kĩgongona kĩa matuoimĩrĩire, ona tũngĩkorwo tuoimĩrĩire kũrĩ arĩa marĩ na ũhingata wa aici aya nĩ mekũigua mũgambo waku. Jehova, indo citũ nĩ ikũigua mũgambo waku, ũtungata wakwa nĩ ũkũigua mũgambo waku, kĩgongona gĩkĩ gĩaku nĩ gĩkũigua mũgambo waku, na indo iria irĩ thĩinĩ wa kĩgongona Mwathani nĩ ikũgoca na ciuge ena riri mũnene ũyũ Jehova Ngai mũnene wa ita. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, indo ciothe tũratungata nacio ciothe nĩ ikuga kaĩ ena riri, kaĩ ena hinya mũingĩ, kaĩ ena ũhotani mũingĩ. Ũguo indo iria ci thĩinĩ wa kĩgongona nĩ igũkũgoca, indo iria ũrekereirie moko-inĩ makwa nĩ igũkũgoca, na igĩkũgoca ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tondũ ciumĩte thigino-inĩ yao, ciumĩte mawĩra-inĩ mao, ciumĩte mĩgũnda-inĩ yao, ciumĩte manyũmba-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio nĩ tondũ wa thimũ ici kũhũthĩka, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũthagĩra paybill number. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciothe irutagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũgerera thimũ-inĩ ici Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrĩ na hinya, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrĩ na ũhoti. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri waku. Ndũkareke indo ikĩanĩrĩra iria irĩ thĩinĩ wa kĩgongona cikĩanĩrĩra riri waku. Andũ aya Ngai kĩgongona kĩa mahinya na riri waku wage kuonekana thĩinĩ wao, tondũ nĩ mahandĩte, nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ marutĩte magongona, nĩ marutĩte sacrifices cia mĩthemba yothe, nĩ marutĩte love offering, nĩ marutĩte magongona ma ngatho. Aya nĩ marutĩte first fruit. Jehova, reke riri waku ũkĩonekana kĩgongona-inĩ, na indo iria ci thĩinĩ wa kĩgongona igĩkũgoca na igĩkwambararia na ikiuga ena riri mũnene wa ita, ena riri Jehova Jire, cikianĩrĩra na ikiuga wĩna riri. Moko ma andũ aya matikage riri, matigatuĩke ma kũhurunja kana kũhunithia. Jehova mũthamaki wa thamaki, mawĩra ma andũ aya matikage riri, biacara cia andũ aya itikage riri, mũtũrĩre wa andũ aya ndũkage riri. Ũkĩgocwo nĩ indo iria ci thĩinĩ wa kĩgongona, tũgĩkũgocithia na tũgĩgũtĩithia nacio. Ona niĩ ngĩkũgoca na ngĩkwambararia ngĩigua mũgambo waku, na ngĩwathĩkĩra na ngĩũtĩĩa. Ndũkareke riri ũyũ wage kuonekana, ũrĩa ũronekana kĩgongona-inĩ, ndũkareke wage kuonekana ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo
kuri moko mothe matamburukaga ndaria kirathimo kuri indo ciothe irutagwo thimo-inĩ ici kuri indo ciothe irutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ikagerera Ngai wĩra-inĩ waku na igakũgocithia na igagũtĩithia ndukanareke mũthamaki wa thamaki tuingire ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa indo ici ndukanareke twage gũgũtĩithia ndukanareke twage gũkũgocithia ndukanareke twage gũkwambararithia na ndukanareke kĩndũ ona kĩrutwo kĩgongona-inĩ kiage kwanĩrĩra na kiuge ena riri tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga kiuge Jehova ũyũ ena riri kiuge Jehova ũyũ nĩ mũtugi kĩiguĩte mũgambo waku ndambararia moko makwa na igũrũ ndarathima ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra mũritũ marutĩte ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩheani wao ndacokia ngatho nĩ tondũ wa thahabu na betha ciao ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mbeca ciao ndacokia ngatho nĩ tondũ wa iheo ciao ndacokia ngatho tondũ no mathiaga keheri-inĩ makanyitirĩra wĩra ũyũ na mahoya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa marutaga na arĩa matarutaga nĩ aku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩkinyĩrĩre arĩa mumiranĩtie ngoro nao wega waku reke tũigane kiugo gĩaku reke gĩtũigane mũgambo waku reke tũigue na tũwathĩkĩre we wĩ Ngai witũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe mwĩhoko witũ reke mĩrimũ itũ ĩigue mũgambo waku reke mĩrĩ ĩno itũ ĩigue mũgambo waku reke ũtũũro witũ ĩigue mũgambo waku mũthiĩre witũ na mumagarĩre witũ ĩigue mũgambo waku tondũ nĩ twataũkwo nginya thũ nĩ ikũigua mũgambo waku na itweherere njĩra nĩ thengio nĩ gũtũhũthĩria rũgendo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti arĩa othe marutĩte indo ciao na arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta me moko-inĩ maku ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku unene waku reke ũmakinyĩrĩre reke riri ũyũ makinyĩrĩre kwao mĩciĩ reke ũmakinyĩrĩre mawĩra-inĩ mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Yesu mwega na mũtugi mũiguaga na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Sayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta nĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire gĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ
amenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka.